Mwiroreri mwende wa Kameme TV gatho cia mwanya ni undu wa ukorwo cagurite muthegi wa ruriri ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia haria nie Njoroge wa Kimani tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu tukamurika andu aria maretungumania niguo kwagirithia miturire ya aria angi na muthenya wa umuthi tukumurika mundu twanakorwo nake ni mbeu njithi no ni ekiriire muno maundu megi uthii wa nambere na gutigirira a Kenya ni magia na wikaro icigo ngurani cia bururi ni Joria na tuko tukimumenya makiria na ningi tumenye miekeri eriho ya kuigithia makiria andu aria mendete kuigithia na tiri na mataro kuri we mundu munini ugikorwo hihi ni wihuthagio kauga ni ndigitie hanini nginya wa kuigithia hana kana wa kwambiriria undu muna turanyitanira na Confidence Njoroge niwe mwambiriria wa Faidika Real Estate. Karibu sana kwa Kameme TV. Thengio muno na ngacokia gatho ni undu wa kunyitanira nawe na tutanamba kurika muno ni undu wa mundu hihi utatuonire hindi iyo ingi tukiambiriria no twambe tuhutie hanini uhoro wigie Njoroge Confidence na uria kurire na uria atari nginya handu angiugire niho hao reke angeithie mwiroreri wa tabarira eno ya mathaga maitu Kameme TV njitagwo Njoroge Confidence kuma itura ria Ngethu. Ngethu ni kuo mai maria mathia Nairobi mathondekagirwo Ngethu water. Ngethu water koguo ni kuo ngiciarirwo na ngarererwo no ngagicoka ngagigia na miarama no ngakithie gukiruta biashara itura ria Thika. Unini waku hana gatia? Unini wakwa reke njuge riria ndaciarirwo bwana Njoroge mathina ni makorwo me maingi na mami witu ni njugaga maingi na maingi atuciara ndi kindu miaka 5 uguo ni athire agitutiga moko-ini ma cucu witu uria kuma hau ni atwikire wa gutuoya agiturera nigetha agitukinyia haria tugikinyite umuthi nathari ngikiingira ngithoma ngirikia iti no undu uria ungenagia muno ni ati anjingiria nathari ni tondu wa ciugo iria anjiria ati ndagutwara thukuru ugathome nigetha undu uria wiriragiria ugakinyanira muthenya wa umuthi no njuge ni tondu wa uria anjingirie nathari nikio ndi uguo ndi haria ukinyite niwe haria nginyite niwe cucu ari ho tago Ruth wa Ngaro wa Cege hari itura ria Ngethu. Mwacamania mwiranaga atia riu? Itamuonete kahinda kanene njigua ndi na thire na twacamania ni njigua ngoro yakwa yakena muno tondu nirimenyaga thogoro uria arihire nigetha Njoroge akorwo uria ari umuthi na ndwiriraga maundu maria mothe wagerire uri kwi mundu ugaga na ekorwo ni ndaciaritwo kundu kwina indo ndiriraga tondu nimenyaga atiriri riria riothe ndaciarirwo kana riria riothe cucu witu anjoire akinyonia kautheri karia kanini ahotire kunyonereria riu umuthi uyu utheri no ukorwo wi muingaingi riu ndigikinya handu ha kwirira tondu ni njui undu wothe uhanikaga wina gitumi. Confidence Njoroge niwe mwambiriria wa kambuni ya wendia wa migunda ya Faidika Real Estate. Kambuni ino ihana atia na ikinyite ha kwa ihinda riri? Faidika Real Estate tutiambiririe ihinda inene twina miaka 2 tuthiete miaka 3 na mwathani ni atuteithietie no tuthiete itena tondu undu no uri utari mwambie na mwathani atuteithietie tugakorwo twendetie migunda tugakorwo twendetie migunda kundu gutiganite no muthi uyu twina migunda mingi muno turendia ni tuheanite makiria ma 500 so far as we speak na ni turehoka Ngai ati mugunda uria ninge turendia matu ni tukorwo tukiuheanira taitu thutha wa mieri ingi iri guka. Mundu na gikurora uguo ni arona na kiuga ti kinene uguo hihi ni ukinyaga handu hihi ugakora hihi ni urehuthia kana ni urahuthio ni undu wa unini wa mwiri waku kana ona wa miaka kwi hinda ria na kinya mundu akahuthio na no njende kwira mwiroreri kuhuthio kwa mundu kana andu gukuhuthia ti kuga niguo mwico waku magakuhuthia ni tondu uria wi munini magakuhuthia makarigwo ungika atia no kukugerera kuhuthirio kuu ri Ngai agaguteithia ugeka undu riu makona mundu uria tukuhuthagia niwe riu tuona riu ni akinyanira kuhuthio ni tondu wa kigati muno ta kuhuthio ni tondu wa kwaga mbeca riria riothe utari na mbeca andu ni marakuhuthia ukona mundu ndari na bata nawe ukona mundu ndarona undu uria ungiumira. For example ngibanga uhiki wakwa kwina andu maigire matiguka uhiki wakwa niki tondu gwitu ndietanitio na kundu kwina mbia ndietanitio na kundu kwina igweta mutire kanyamu koguo athi bata wa guthii gute matha mutire bata wa guthii he mundu mwanjire uhiki waku ona ndikuona kahunjia mangiuka
tondu you are not in the lineage ya priesthood. No Ngai ni mwega, he mundu wanjirire we ona andu makuhuthiria haha maracoka magakuona haria mbere. Riu ni kuonania atiriri Mwathani nake agatuma maundu mothe mathie kia wega despite kuhuthio. Customer hihi riria moka makienda kugura mugunda moka makora niwe hihi nduri ndurona mundu ucio hihi ni aga kugura tondu hihi ndananjitikia nie ndiramwira ni nie mwene. Ndiri ndona mundu kwa kugura ni tondu wa customer kugia na nganja, especially ni tondu wa ringi kiuga kana uria mundu akihana, tondu undu uria wiho ni atiriri Bwana Njoroge mundu okite kugura kindu as long as kindu kiu ni kiega utiramakania ni urakendia. Twanona duka nyingi, twanona biacara nyingi cikirutwo ni andu mena nginya mawathe mahana undu undu uria mundu ahana na still mundu ucio no arendia na no ara make no aruta biacara. Koguo ni kuga atiriri mundu wothe uramenya ki arenda ndagire ku concentrate na mundu uria uramwenderia ahana atia, kiuga giake aikarite atia. Tugicokereria horo wigie wendia wa migunda, Kenya kwina kambuni nyingi muno irendia migunda na thina umwe bururi wa Kenya ukoragwo naguo ni hindi ria ndambiriria kaundu mundu ungiona ta karandeithia muno kana kari na umithio ugakora andu othe hau niho maraumokerera, mundu wina wendi mwega na mundu utari na mibango miega othe magacamania hau. Hihi ngurani ya kambuni ya Faidika na kambuni iria ingi cia wendia wa migunda ni iriku? Wa mbere ukiambiriria biacara ya kwendia migunda ti mbeca, meciria maku matigakorwo mbeca-ini iria cikuonekana kana iria guthondeka. Meciria maku makorwo muno me undu uria uraku drive passion iyo i thiini wakwa kana uhoro ucio wa kwendia migunda wi thiini wakwa. Kiria gitumaga andu mendie kana andu marute wira shortcut ri, it is because of the vision. Kioneki Bwana Njoroge kigikorwo gigikuhi ona undu uria mundu wothe areka ekaga undu mukuhi, no tondu kioneki gia Faidika itirathira kwendia migunda, ona migunda igatiga kwendio Faidika kwina undu ungigakorwo igika wigie uhoro wa real estate. Kugia kioneki ni undu umwe na gukinyaniria ni undu ungi, ni maundu mariku ureka niguo gutigirira nima kioneki kiu gia gukagia na Faidika Plaza kugia na maisha no turo mbere ya kana thutha wa wendia wa migunda ungigakinya ni ugathira, ni maundu mariku ureka niguo gukinyaniria? Wa mbere ni gwika maundu uria magiriire, doing everything right, ku make sure atiriri mugunda ni twagura ni twagera njira iria ciothe ciagiriire nigetha nginya mundu uria twenderia atuike aiganire ni tondu twamuhe title na ana thutha wa kuya title yo no amike search na kore ni title njega. Ucio ni undu umwe. Undu ucio ungi ni ku ensure atiriri information iria turaheana kwi the public kana kuri andu ari othe maratuigua kana kuri client itu ni information iria yagiriire. Twakwira mugunda wikuna tugukwira wikuna, twakwira information iria tugugufeed nayo ona we wathie to the ground niyo gukora uguo niguo tukwirire. Hihi kwa ihinda riri mugunda uria muri naguo ni mwena uriku na uriku? Kwa ihinda riri migunda itu mingi i matu turari na Matu Royal Garden phase 4 itigaritie buroti nini muno. Twina mugunda witagwo Tumaini Gardens urio Matu na twina mugunda ungi munene muno turenda ku launch in 2 weeks to come witagwo Matu Faidika Gardens urio ku Matu ni kuo gukorwo na project iria nene muno ya thirikari itagwo the Lapsset Corridor na kwina andu makimitaga the Northern Corridor. Ni project ikuma kuria Lamu na ni kuhutia Matu, yakinya Matu ri ni guthie nginya kundu gwitwo Meru, ithie Isiolo icoke ingire mwe South Sudan na rege yambate Ethiopia. Koguo ni project nene muno. Tugomba guikiria hanini tugicokereria ri ni ukorwo gitutariria ni opportunities iri kuo mwena wa Matu ku wikiriire uguo na ningi tukorwo tukimurika mieke iri riho ya wigithia kuri mbeu njithi uri mundu munini umwe waria nini mekiriire maundu manene mauthi wa na mbere. Hihi mundu ucio ungi wina kuuja ni ati angika mundu mwithi niguo atuike nake hari na kaundu areka undu umwe na maundu mengi megie migunda ya waki na urimi. Mwiroreri wa Kameme TV tukwamba guikirio hanini tuthiete na mbere na tabarira ya mathaga maitu na muthenya wa umuthi tunyitanire na Confidence Njoroge niwe mwambiriria wa kambuni ya Faidika Real Estate.